Amen. Mwathani agocwo. Murega inyuothe. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibuni nyote. Thĩinĩ wa service ĩno itũ ya Gĩkũyũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũrathima tũrĩ hamwe tũkĩigua kiugo gĩake na tũkĩgoca hamwe. Bwana Yesu asifiwe. Tũkwanjĩrĩria service ya mũthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo 387 he ngoro ta yaku 387 na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũrathima. Thaburi ya ngatho. Anĩrĩra anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ. Tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ Jehova nĩwe Ngai, nĩwe wamũmbire, ithuĩ tũrĩ ake. Tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake na ithuĩ tũrĩ ng'ondu cia kwĩrĩithĩria. Tonyerai ihingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũgĩgocaga na rwĩmbo. Mũcokererei mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩtwa rĩake, nĩ gũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Na mwĩhoke na mũmwĩhoke wĩhokeku naguo wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa nginya njiarwa. Amen. Praise in worship team. Bwana asifiwe. Praise God. Ngai nĩ mwega na hingo ciothe. Ah, no mũnjĩre na thauti nene gũkĩra ũguo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ah, makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Oh, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Oh, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana baba. Ainuliwe Mungu wetu leo, Apewe sifa Baba, apewe sifa, ametenda mema Bwana. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Oh, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana Baba. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Oh, tumuinue Mungu wetu leo, tumuinue, ametenda mema Bwana. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Oh, goshai, Ngai witũ goshai. Rĩu tũkĩte nĩ ainũku, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Goshai, Goshai Ngai witũ goshai, goshai Mwathani watheru. Mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Goshai, goshai, Ngai witũ goshai. Goshai Mwathani watheru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Makofi mazuri Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigelegele? Ngai ũcio wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũcio wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo twamwambararia nĩkũmwenda. Nĩkĩo Nĩkĩo twamwambararia nĩkũmwenda, nĩkĩo twamwambararia nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo twamũrũgĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo twamũrũgĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo twamũrũgĩra nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ti-itherũ twĩna mũrata. Ũtahana ta rĩake, Jesu, Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe nowe mũtũhoeri. Ti-itherũ twĩna mũrata. Ũtahana ta rĩake, Jesu, Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. geithia mũndũ Geithia ũmwĩre ũmwĩre nĩ ũmwendete, woe moko na igũrũ. Goca Geithia mũndũ ũmwĩre ũmwĩre nĩ ũmwendete, woe moko na igũrũ, goca Jesu. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ Kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩtũrĩkanĩre nake, tondũ nĩguo endaga. Geithia mũndũ Geithia mũndũ, ũmwĩre ũmwĩre nĩ ũmwendete, woe moko na igũrũ. goca Geithia Jesu. ũcio ũngĩ Geithia ũcio ũmwĩre ũmwĩre nĩ ũmwendete, woe moko na igũrũ. goca Wapi Jesu. shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli. Yore Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgooca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli. Yore Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgooca. gũkũgoca. Atĩ nĩ Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Tũinainagio Tũinainagio nĩ maũndũ, kanua ka muoyo nĩmo. Tũikanagĩria Tũikanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere ũtheri. Nama nĩnjũĩ Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Tũikanagĩria Tũinainagio nĩ maũndũ, kanua ka muoyo nĩmo. Tũikanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere ũtheri. Nama nĩnjũĩ Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Tũinainagio Tũinainagio nĩ maũndũ, kanua ka muoyo nĩmo. Tũikanagĩria Tũikanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere ũtheri. Tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega. Let's give a good clap to Jesus. He's awesome. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Mwene hinya ta ũcio waku. Gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wagĩrĩire. Nĩwagĩrĩire. Mwathani, nĩwagĩrĩire. Nĩwagĩrĩire, Mwathani. Nĩwagĩrĩire. Nĩwagĩrĩire, Mwathani. Nĩwagĩrĩire. Nĩwagĩrĩire, Mwathani. Nĩwagĩrĩire kuma na gũcira gũcokerera. Jesu tũrakwambararia, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire. Ire, Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire, Jesu. Nĩwagĩrĩire, Mwathani. Nĩwagĩrĩire. Ĩra Ngai nĩagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ona hau tũkinyĩte tũtingiuga nĩ hinya witũ. Nĩkĩo tũrauga nĩwagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. Ĩ tondũ ũrĩ Ngai wa tha nyingĩ Mwathani. Twahoya ũtũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ũtũhe kahinda kangĩ Jehova tũkwambararie Ngai. Nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Jesu. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wĩ wa ma rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jesu. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai. Asante Bwana Jehova King of Glory. Oh, hallelujah. Oh, wĩ wa ma Jesu. Wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma. Wĩ wa ma, Tũrauga wĩ mũtugi mũtugi tondũ nĩ ũtũtugĩte wega Ngai. Nĩ thengio Jehova nginya nĩ mĩhũmũ ĩrĩa ũtũhete rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Tũtingiuga tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani. Nĩkĩo tũrauga wĩ mũtugi rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũrauga nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Cũthĩrĩria twĩ mbere yaku Ngai tũkĩaraha wega waku Ngai. Tũgĩgũcokeria ngatho tondũ wĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa mbura Mwathani. Twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ korwo ĩ mbura ya kĩrathimo Mwathani. Thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoera kanitha waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Twahoera atungatĩri aitũ Mwathani kũrĩa guothe marĩ Mwathani. Mahotanĩre Ngai no matongoragie kũrĩa guothe marĩthiaga Ngai. Makinya mao Ngai kũrĩa guothe marĩthiaga ndahoya matongoragie Jesu. Ona elda othe a kanitha witũ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩramaririkana Ngai. O ũrĩa watũheire matũtongoragie Mwathani hamwe na bamĩrĩ ciao nĩ ndamaririkana Ngai. Ũkoragwo hamwe nao Jesu. Ndũkanarekererie Ngai bamĩrĩ ciao ikanaga ona kĩ Jesu. Nĩ thengio Mwathani nĩ tũrakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku Mwathani. Ona mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wa event ya free to worship Jehovah King of Glory. Tũretie hinya umanĩte na kũrĩ we Ngai tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani. Nĩkĩo rũcinĩ wa ũmũthĩ Mwathani tũraigua kũnyiha mbere yaku Ngai. Tũranyiha nĩguo wambarario thĩinĩ wa wĩini witũ Ngai. Twanyiha rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani ũtũhũthĩre ũrĩa ũkwenda Ngai. Na ngumo no gũcira gũcokerera Jehova. Ĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Ngai. Tũtiranoga kuga nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire Jesu. Na ugĩte tũgwethe o kũrĩa guothe tũrĩgwetha tondũ wĩ hamwe na ithuĩ Ngai. We worship you this morning Jehovah King of Glory. Tũngiuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũtũgitĩire nginya na COVID-19 Jehovah King of Glory. Many medics have lost their life Jehovah King of Glory. But for us nĩ tũrakwambararia tũkiugaga nĩ ũndũ nĩ ũndũ wa gũtũgitĩra Ngai. Onao maririkane ũmahonie Jehova Mwathani. Uga kiugo kĩmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre wao na nĩgetha mahote kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ũmũthĩ Ngai. Nĩ ũkoretwo wĩ mwega, nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku Mwathani. Ona ũrĩa ũkũneana kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ Jesu. Ndahoya ũmũhũthĩre Ngai. O ta mũberethi ũrĩa umaga maĩ Ngai twanyua ithuothe Jehova. Nĩ tũkũgitĩrwo na maũru mothe Mwathani. Nĩkĩo tũrakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jesu. Ugaga ndũnogaga nĩ gwĩtwo Ngai. Nĩkĩo tũragwĩta hĩndĩ ona hĩndĩ Jehova tondũ nĩ wagĩrĩire Ngai. Na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩa Thank you praise in worship. Ngai wa muoyo aromũrathima na amwĩke wega. Tũrĩ arathime. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Amen. We really thank God. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũhe band ya parish ya youth that we may come and present a song. Youth band tũrũmĩrĩirwo nĩ choir. Mwathani agocwo and tũkũmũgoca as the Kamiti Parish Band. Akũgocage atĩ wombire thĩ ĩno na ũkĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩha mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe. Akũgocage we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki kwĩnamerera, we nowe. Thank you. Tumahũrĩre makobi mega. Amen. Ngai wa muoyo arotũrathima na aromũrathima mũgĩtungata Ngai. Watoto, ciana ciũke tũhoe nacio. Watoto kujeni. Elder Jane. Watoto kujeni. Wazazi tusimame. Watoto tunaomba keitoe tukwenda mwathani gukwambararia na gugutia rucini rwa umuthi tugikena ni tondu wa kiheo kia muoyo ona kiheo kia honokio tugakena ni tondu ona wa gutuhe ciana mwathani ari ngerenwa na nigetha tukurerere thiini wa miciĩ itu na tugakena ni tondu thiini wa ciana ici ni utwirite ta aciari turi na kirathimo ni tondu ta atumia ni ukagĩa na ũhoro wa gũtũiguĩra tha nĩ tondũ wa kũgĩa ciana ici ona ningĩ ũgatwĩrĩra atĩ thamaki wa igũrũ nĩ witũ na ciana citũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ we are claiming them to your kingdom. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrametanĩra thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ waku Ngai nĩ tondũ ugĩte gũtirĩ kiugo gĩaku kĩmwe ũkarekereria na gĩtuĩke gĩa kwaga kũruta wĩra. Nĩ tũragĩgwĩta Jehova na nigetha ũtuĩke mũrĩithi wa ciana ici na nigetha ũtuĩke wa gũtwarana hamwe nao nĩ tondũ mwathani ũngĩkorwo ũtegũtwarana hamwe nao no mekũrwo nĩ hinya na matuĩke a kũra njĩra-inĩ. Nĩ twamaneana guoko-inĩ gwaku kũrĩ tha mwathani, tũkĩhoya ũtuĩke wa kũmekĩra rũri rwa mũtharaba thithi rwa thakame ya Yesu Kristo rũtũre rũmarĩithĩtie Jehova Ngai ona rũtũre rũmagitĩire mahithe thakame-inĩ yaku arĩa matangĩtuĩka kuonwo nĩ thũ mahandĩre kĩgongona gĩa thakame ya Yesu Kristo thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao gĩtũre gĩtherũkĩte thĩinĩ wao gĩtũre gĩcinĩte kĩgongona gĩothe kĩngĩrũgamio igũrũ rĩao nĩ mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Tũgacokia ngatho igũrũ rĩa aciari ona nĩ tondũ wa gũthura ũndũ mwega wa kũmarehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai na nĩgetha marutwo kiugo gĩaku makimenye nigetha ona makũra matikaime thĩinĩ wakĩo. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ ona warutani igũrũ rĩa wĩra mwega mwathani ũmahete wa gũtungata ciana ici ũndũ ũcio ũgĩkĩra thĩinĩ wao na nĩgetha matuĩke a gũtungata ciana ici. Mwathani na marathime hamwe na mĩciĩ yao na ũmonekanagĩre mahinda mothe na makĩria ũmahingĩrie mabata ma ngoro ciao. Mwathani kanitha wa PCA twaũneana guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wa kuona kanya mwathani gakũheana igũrũ rĩa ciana ici na nĩgetha magĩage na gũthomithio. We commit these children unto thy hands, and as they go to their classes, our Lord and Savior, I will pray that you may help them to be good listeners, that they may reason their teachers, that they may understand each and everything that they be taught by our Lord our Savior. Walk with them, Lord, and be with them, Lord. Help them to be obedient children, as you have told us and reminded us, Lord, that obedience is better than sacrifice. May they be good children and obedient to their teachers. And it is in Jesus' name we pray and believe. Amen. Oh, when the saints Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Kabirũ na rũcinĩ rwega nĩ honokete Jesu na niĩ twĩ ndũgũ. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka handũ-inĩ ha kanitha kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ, mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire, na tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtua itua gũthoma hamwe na ithuĩ. Nĩ ngwenda kũmũria kana kwĩna andũ matathomaga hamwe na ithuĩ kana nĩ ageni, hihi nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, no twende gũkũ welcome kana gũkũnyita ũgeni tarĩ mũtaratara witũ wa kanitha. So kindly come as your first time to fellowship with us. We would request you to stand so that we may welcome you. Thank you. Have a visitor there. Let's appreciate. Thank you. And may God bless you. No ngĩkorwo ũkĩte gũikara within this area, no tũkũhoe after gĩthomo gĩathira ũke tũnyuanĩre gĩkombe gĩa cai festly nĩgetha tũkĩarie maũndũ merĩ matatũ. Na ũngĩkorwo ũkĩte gũthoma gũkũcokia ũcoke kwanyu, tũkwenda gũgũtũma na ngeithi cia andũ a Mwathani kũrĩa ũthomaga. Nĩ tũkwenda also kũ recognize that we have our Pastor Ravian together with us, na nĩ tũraigua tũnyihĩte mũno gũkorwo hamwe na ithuĩ, and we pray and believe that God is going to use you as you deliver his word. Also, we want to appreciate the team that has come together with Pastor Ravian. We appreciate you, and we also acknowledge for the way that you have devoted yourself to be with your pastor here. Muthenya wa mũthĩ gĩthomo kĩratongorio nĩ yuthi, na nĩ matũtongoretie wega kuma gĩthomo kĩa mbere gĩa gĩthũngũ, na no maratũtongoria gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ, na nĩ matũtwarĩte wega. Reke tũhũrĩre ayuthi aitũ rũhĩ. Mũthenya wa kiumia gĩthomo gĩgakorwo kĩrĩ gĩa parish. Nĩ parish ĩgakorwo ĩna gĩthomo, koguo nĩ wega tũmenye ũguo. Sunday it will be a parish event. Kanitha ciothe cia Kamiti parish cigathoma gũkũ nĩ ũndũ wa gũtonyia andũ arĩa marathurirwo 2020 and 2021 leaders kũmatonyia wĩra. Also nĩtũkwenda kũmũmenyithia atĩ tũtirĩ na amwe a elders aitũ na nĩ mathire gũthoma kũndũ gũgwĩtwo Kĩmũnyũ nĩ ũndũ wa igongona rĩa mũtungatĩri Reverend Gatua ũrĩa ũrarita ya ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda kũmũmenyithia atĩ one of our member nĩwe Mr and Mrs Job Njuguna nĩ marucĩte niece yao kana mwana wa mwarĩ wa mwarĩ wa nyina watigĩirwo moko-inĩ mao, na mĩbango na mahoya nĩ ĩrathiĩ na mbere kũrĩa kwa wa Matthew mũciĩ gwake. Arĩa matoĩ kwa wa Matthew nĩ harĩa Kiambu Road, behind Kiambu Road Academy, na ũhoro wa mahoya na gũcemania na fellowship nĩ gũkoretwo magĩthiĩ na mbere, na ũmũthĩ nĩ tũrenda kũmũhoya ta kanitha tũcemanie kũu nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra family ĩyo nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ makoretwo na ihinda iritũ, na tũkamũmenyithia atĩ mathiko magakorwo mũthenya wa kana na ibanda ya mathiko ĩgekĩrwo kũu kwao mũciĩ. Thutha wa ibanda nĩmagacoka mathiĩ mahurũkie mwanake ũcio kũndũ kũu gwĩtwo Mũrera Cemetery, na ũguo nĩguo kũhana. Koguo tũkwenda kũmũhoya ta kanitha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩo tũbangĩte gũthiĩ kũu ta kanitha nĩgetha tũhote kũnyitanĩra hamwe na family ĩyo nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ rĩkoretwo rĩrĩ iritũ kũrĩ family ĩyo ya wa Matthew. Nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wa Matthew. Arĩa mangĩenda kũmenya direction, it is behind Kiambu Road Academy. Reke tũcemanie kũu thaa ikũmi, na Ngai wa moni akũmũrathima tũkĩnyitĩrĩra family ĩyo ihinda rĩrĩ rĩrĩ iritũ kũrĩ o. Andũ a brigade nĩ marenda kũhoya aciari mũkarekereria ciana cianyu mũthenya wa gatatũ, wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana, nĩgetha moke meharĩrĩrie, tondũ nĩ magakorwo na ũhoro wa kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa parade. Nĩ tũrenda ona kũmũririkania ũhoro wa mũthenya wa kiumia, nĩyo tũgakorwo na ũhoro wa farewell ya mũtungatĩri, na our DSG will be with us. Koguo nĩ kĩraigua brigade makĩhoya rũtha nĩgetha makorwo makĩharĩrĩria, tondũ nĩ njũĩ nĩ gũgagĩkorwo na parade. Koguo aciari othe arĩa magĩkorwo na ciana cia brigade, kaindĩrĩ rekei mũtĩkĩre kũrekereria ciana cianyu nĩgetha moke makorwo mena ũhoro wa kwĩharĩrĩria. Mũthenya wa ira nĩyo tũrakorirwo twĩna LCC meeting, na ĩrarĩ njega na nĩ ĩrathire wega, na nĩ tũkwenda kũ appreciate arĩa mahotire gũkinyia Thĩinĩ wa mũcemanio witũ wa ira, only one challenge ĩrĩa ĩrarĩ kuo nĩ gũkorwo atĩ andũ aingĩ matinahota gũka mũthenya mũcemanio wa LCC, na ikundi iria itanahota gũkorwo cikĩ-present kana irarĩ na representative nĩ church school gũtirarĩ mũndũ, ona brigade gũtirĩ na mũndũ ũrarĩ kuo, ona youth gũtirĩ mũndũ ũrarĩ kuo, ona andũ a gwĩtwo a health na andũ a Christian education. Na nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mũcemanio wa LCC, mũcemanio wa LCC ũkagwo nĩ deacon othe na atongoria a ikundi nĩgetha makahota kwarĩrĩria maũndũ marĩa mangĩkorwo marĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩao. Koguo nĩ wega hĩtũte na mũcemanio hĩndĩ ĩngĩ, mũcemanio wa LCC, nĩ wega twĩtĩkĩre gũkaga mũcemanio. No angĩkorwo ndũkũhota gũka mũcemanio, kaindĩrĩ andĩka karũa ka apology kana ka kuga ndũgũkorwo gũkorwo ũrĩ kuo, na marũa macio nĩ wega gũkama address to the registrar nĩgetha ĩgagĩkorwo ĩrĩ noted. Twĩna ũhoro wa gũtangatha atongoria arĩa marathurirwo a 2020 na 21 thĩinĩ wa PCA Kamiti Parish, na atongoria acio mahana ta ũũ. Tũkwambia na obici ya session office, na session office twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Harrison wa Cira Ndung'u, twĩna Elder Moses Nginga nĩwe ũrĩkoragwo arĩ finance chairman, twĩna Elder Jenny Jai nĩwe ũrĩkoragwo arĩ treasurer, na twĩna Elder John Bogua nĩwe session clerk, twĩna Elder David Bogua nĩwe ũgũkorwo arĩ co clerk, na twĩna Elder Peter Ng'ang'a nĩwe ũgũkorwo arĩ pairing elder. Group parish level ihana ta ũũ: atongoria a ikundi thĩinĩ wa parish level, Women's Guild ya mwaka wa 2020-2021 ĩgũkorwo ĩhana ũũ: chairlady wao akorwo arĩ Lydia Njoki Kibe, secretary akorwo arĩ Nancy Wathoni wa Njenga, treasurer nĩ Ruth Njoki Mũirũrĩ, vice chairlady nĩ Esther Njeri Kũhora, na vice secretary nĩ Esther Wangũi Kariuki. Patron wao akorwo arĩ Harrison Wachira na nĩwe mũchungaji Reverend Harrison Wachira. Evangelism committee parish level, chairperson wao akorwo arĩ Elizabeth Mbũrũ, na yake secretary akorwo arĩ Beatrice Mũngai, treasurer Lucy Ngigĩ, vice chairperson Margaret Ng'ang'a, vice secretary Kuria Njiriri, patron wao nĩ Elder Margaret Mwangi. Tũthiĩ gĩkundi kĩa health, chairperson wao akorwo arĩ Veronica Wanyoike, secretary akorwo arĩ Florence Smiriti, treasurer James Thiong'o, na vice chairperson Jemima Wangari, vice secretary Lois Kimani, na patron wao akorwo arĩ Elder Peter Gatheca. Christian education, chairperson nĩ Dr. Mary Mwangi, secretary nĩ Ann Kariva, treasurer nĩ Thomas Irungu, vice chairperson Chandrak Irungu, vice secretary Jane Moge, and patron Elder Edith Jau. JPRC group, chairperson Stephen Kori, secretary Rea Mwangi, treasurer Ruth Mugo, vice chairperson Peter Mwai, vice secretary Isabel Wahome, patron wa wakorwo arĩ Elder Dr. Kaugi. Boys and Girls Brigade, chairperson ni Paul Kagume, secretary ni wa Boy Alvia, treasurer ni Margaret wa Boy Mushina, vice chairperson ni Peter Kinyanjui, vice secretary ni John Njogu, patron wa akorwo arĩ Elder John Kamau, Elder George Kamau. PCMF, chairman wa wakorwo arĩ Wachira Kagunya, secretary akorwo arĩ Jidraf Maina, treasurer ni Francisco Gathara, vice chairman Kuria Jiriri, assistant secretary Isaac Hunja, and assistant treasurer Ephraim Munyiri, na patron wao ni Elder Jeff Kariuki. Youth Fellowship at the parish level, chairperson is Chaila Nderito, and secretary Mary Ann Wangoi, and treasurer Alex Njoroge, vice chairperson Mary Ann Njoroge, assistant secretary Mwaniki Ndirango, patron ni Elder Rebecca Kafugi. Church School, chairperson ni Doreen Kife, secretary ni Patrick Mburu, Patricia Mburu, treasurer Ruth Matheri, and vice chairperson Veronica Wamwaki, and vice secretary will be Ruth Ndengwa. And the organizer will be Dorcas Njoroge, and patron will be Elder Elena Wachira. Wachera. PCA Membership LCC official mahana ta ũũ: chairperson agokorwo arĩ Elder Joyce Muthoni Mwaũra, registrar Elder Wilson, treasurer Elder treasurer John Gumi Mathigo. Deacons mahana ta ũũ: Spring Valley stroke Jerusalem nĩ Isaac Kihuja, Mary Wairimũ Mũcai, Susan Wairimũ Gĩtuanja, Ruthu Wangarĩ Berenjo. Flyover District Sospita Muiruri na Ann Muthoni Njoroge. Kiambu Road District Deacon ni Irene Wanjiru Ndung'u, Jemima Wangari Karanja, Elizabeth Wanjiru Kimani na Susan Nyambura Kirathe. Githunguri East Deacons ni Priscilla Gitau, Joseph Gakinya, Charles Ndung'u and Margaret Kariuki. You go to Githunguri West ni Phyllis Nyoka Njuguna, Mercy Wanjiku Ngugi, Joel Macharia. Tumaini ni Mildred Segelo Mwaura, Dorcas Wairago na John Gumi Mathigo. Gitothwa South ni Eunice Mengo, Wallace Ng'ang'a and Alice Muthoni. Gitothwa North District ni Paul Ng'ang'a and Hannah Jerry and Redia Kimbe. Macedonia District Deacon ni Florence Waboi Karuru, Winfred Nyawira Mwathi, Pauline Wanja Mureithi and Esther Wanja Maina and Elizabeth Wairimu Mburu. Tuthie district ya Kanani ni Doreen Kibe, Helen Wachira, Dorcas Kang'ethe na Joseph Mathinji. Galili District ni Eunice Wairimu Karega, Johnson Githinji Kamisha, Jane Wanjiku Kamau, and Junda District ni Nancy Jaraba na Esther Kafanga. Bethlehem District ni Royce Mbugua na Lucy Njuguna na Elizabeth Muthui na Michael Mushami. Tuthie ikundi thĩinĩ wa kanitha witũ wa Membley. Gĩkundi kĩa Mans Guild obici yao ĩhana ta ũũ: chairlady wao nĩ Lydia Kibe, secretary nĩ Eunice Wainoe Mengo, treasurer nĩ Florence Karuru, vice chairlady is Beatrice Gathoni Shege and vice secretary is Pauline Jerry Gakinya, patron Elder Esther Mwenda. Evangelism Committee chairperson is Elizabeth Boro, secretary Joel Macharia, treasurer Nancy Karani na vice chairperson nĩ Caroline Wairimu, vice secretary ni Jennifer Bogwa and patron ni Elder Richard Toro. Health Board chairperson is Jemima Wangari Karanja, secretary is Lois Warigia Kimani, treasurer Faith Muthiga, vice chairperson Tafitha Kameno, vice secretary Esther Karanja and the patron is Elder Samuel Waweru. Christian Education chairperson is Shadrack Kirungo, secretary is Winifred Nyawira, treasurer ni Hannah Nyambura, vice chairperson ni Rebecca Muigai, vice secretary Elizabeth Kihato, patron Elder Rebecca Kafugi. JPRC chairperson ni Ruth Mugo, secretary ni Beatrice Gashambi, treasurer ni Mary Ngumi, vice chairperson is Hawa Karoga. And vice secretary is Stanley Kimani and patron Elder Clement Karaja. Boys and Girls Brigade chairperson ni Grace CJ Wawero, secretary Alvia Wangoi Wajiro, treasurer ni John Njogu Shege, vice chairperson ni Wallace Ng'ang'a, vice secretary Derek Ng'ang'a Kimani, patron Elder George Njoroge Kamau. PCMF chairperson is Dr. David Mutonyi, secretary Francisco Gadara, and treasurer Geoffrey Mwenda, vice chairman Joseph Kakinya, assistant secretary Isaac Hunja, and vice treasurer Mahinge Githiji, patron Elder Jeff Kariuki. Youth Fellowship chairperson ni Marianne Njoroge, secretary is Samuel Ranja, treasurer ni David Wajehia, vice chairperson is Hospita Mungai, and assistant secretary will be Sheila Muthoni, and technical director will be Tony, and prayer coordinator Abigail, and Bible study coordinator will be Jesse, assisted by Juliet. Patron for the youth will be Elder Daniel Muigai. Church School chairperson Ruth Waithera Ndegwa, secretary Tinda Kariuki, treasurer Doreen Kimbe, vice chairperson Nahashon Ndungu, assistant secretary Jane Kafue, organizer and or coordinator Lois Keshiri, patron will be Elder Elena Washela. Acio nĩo atongoria arĩa marathurirwo mwaka wa 2020 and 21, na rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ kũrĩ mweri 29 wa 11 2020, na marũa maya maumĩte kuma Elder John Mbugua na nĩwe section clerk witũ wa Kamiti Parish. Twĩna ũhoro wa kwanĩrĩra ũhiki, na nĩ ũhiki wa ũmwe witũ, nĩ chairman witũ wa yuthi ũgwĩtwo Joseph Jehu Ngigĩ, na nĩ ngũmathoma ũrĩa mahana. Consolata Shrine, Consolata Shrine, this there is a promise of marriage between Joseph Jehu Ngigĩ, son of Johnny Ngigĩ Jehu na Annie Muhaki Ngigĩ, resident of Membley, Ruiru, and Veronica Muthoki Matu, daughter of Joseph Matu Mutinda and Lucy Mutinda, resident at the River. Wedding will be on date 11 12 2020 at Consolata Shrine Catholic Church, to be published on 22 11 2020 na 29 11 2020, and the last published will be on date 6 12 2020. If anyone knows of any particular reason why the above ceremony cannot take place, they should immediately report to the parish priest of the above church. After publishing the ban for 3 weeks, the couple is free to marry. Yours in Christ, Father Jackson Murugara, Parish Priest, Consolata Shrine. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ kũrĩ mweri 29 mweri wa 11 mwaka wa 2020. Na twĩna ũhoro wa kũmũmenyithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Joseph Jeho ena ũhoro wa cai wa kũharĩrĩria ũhoro wa ũhiki ũcio tũgakorwo kuo mweri 11 mweri wa December, na nĩ kũracemanio kwao ũmũthĩ thaa 9:30, na nĩ kũrĩa kwao mũciĩ Mabley Park Estate, Island Court. Nĩ wega tũnyitĩrĩre chairman witũ wa yuthi agĩthiĩ na mbere na meharĩrĩria ma gwĩka ũhiki ũrĩa ũgakorwo kuo mũthenya wa mweri 11, na ũgakorwo kũrĩ mũthenya wa Friday, mũthenya wa mweri 11 mweri ũyũ tũthiĩte wa mweri 12 mwaka ũyũ tũrĩ. Koguo nĩ wega twĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra one of our youth chairman nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũkĩrĩ mwega, nĩgetha mũico wa ũhoro agĩa na mũciĩ wake, glory will go back to God. Twĩna marriage ban ĩngĩ. This is from Presbyterian Church of East Africa, nĩ Kamiti Parish. Kamiti Parish, ndina ya Gĩkũyũ nĩyo ndĩrarora. That was for the English service. Thank you. Nĩ Presbyterian Church of East Africa, Kamiti Parish, kũrathimĩrwo ũhiki Mr. Charles Kibe Machua wa kanitha wa PCA Membley, parish ya Kamiti, nĩ ekwenda kwandĩkithia na kũrathimĩrwo ũhiki wake na mũtumia wake Lydia Njoki Kibe wa kanitha wa PCA Membley, parish ya Kamiti. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩa kũgiria andũ acio erĩ marathimĩrwo ũhiki wao ta ũrĩa kanitha wathanĩte, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra ũguo mbere ya mũthenya wa ũhiki. Ũhiki ũgakorwo PCA Membley mweri 19 mweri wa December mwaka ũyũ wa 2020, mũthĩ wa Jumamosi thaa 4 cia rũcinĩ. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere kũrĩ mweri 29 mweri wa 11 mwaka wa 2020. Mwathani arathime acio makiriĩ kũrathimĩrwo ũhiki wao, Mwathani arathime acio makiriĩ kũrathimĩrwo ũhiki wao kanitha-inĩ wake. Marũa maya maumĩte kuma parish minister na nĩwe Reverend Simon Karano, na nĩwe mchungaji wetu. Twĩna kandi ĩrĩa tũtũmĩirwo nĩ family ya Mr. and Mrs. Mashua o Charles ya kwĩta andũ othe a Membley ũhiki kana thĩinĩ wa igongona rĩao rĩu rĩrĩa twĩra rũgakorwo mweri, igongona rĩrĩa rĩgakorwo kuo mũthenya wa mweri 19 December 2020, na ũhiki ũcio ũgakorwo gũkũ, na nĩ mwĩtĩirwo ũhiki nĩ this family of Lydia and Charles. Twĩna ban ya gũthoma ũhoro wa gũkaingĩria wĩra kwa mũcungaji, na tondũ tũtirĩ na ya Gĩkũyũ ngũmĩthoma ũrĩa ĩrĩ. Presbyterian Church of East Africa, Ruiru Presbytery, to all congregation, reference edit for the induction of our minister, Reverend Simon Karano Mwai. This is to bring to your attention that the Presbytery of Ruiru has received an intimation from the Committee of the Appointment of Minister that Reverend Simon Karano Mwai, a minister of the gospel, has been posted to Ruiru Town Parish in Ruiru Presbytery, and whereas the said Presbytery has adjudged the said Reverend Simon Karanu Mwai to be qualified for the oversight of this parish and has resolved to induct him into the church on Sunday 13th December 2020. And there something occur which may reasonably impede it, notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object to in the life or doctrine of the said Reverend Simon Karanu Mwai, they should convey their objection to the presbytery, which is to meet at PCA Ruiru Town Church on Sunday 13th December 2020 at 8:30 a.m. If no relevant objection is made and immediately substantiated, the presbytery will proceed without delay to induct the said minister into the said parish. God blessing as we pray for this day by the order of the presbytery of Ruiru. Of Ruiru. This is from Reverend Samuel K. Kitonga, na niwe presbytery clerk wa Ruiru Presbytery. Rĩrĩ nĩ igongona rĩrĩa gũtonyia mũchungaji Simon Karanu thĩinĩ wa wĩra kana thĩinĩ wa ũtungatĩri, nĩ rĩrĩa rĩgakorwo kuo mũthenya wa mweri 13 mweri ũyũ tũthiĩte wa December 2020. Gwakĩrwo gĩkorwo kwĩna mũndũ ũgĩkĩgiria igũrũ rĩgiĩ wĩtĩkio wake kana mũikarĩre wake, nĩ agĩrĩire gũkĩmenyithia komĩtĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩcemania kuo mũthenya wa mweri 13 thaa igĩrĩ na nuthu. Kũngĩaga kĩmenyi, kũngĩaga wa, kĩ, wa, wa, ĩnĩ, kũngĩkaga ũndũ kana, wa, kũngĩkaga kĩhoto kana ũndũ ũngĩgirĩrĩria mũchungaji kũingĩrio wĩra, then presbytery ya Ruiru nĩ ĩgatonyia mũchungaji Simon Karanu ta ũrĩa arĩ mũtaratara witũ wa kanitha wa PCA. Marũa macio makauma kũrĩ Reverend Gitonga ũrĩa arĩ we presbytery clerk. Ngũrĩkia na ũhoro wa parish event, o kũmũririkania atĩ mũthenya wa Sunday nĩrĩo kwĩna ũhoro wa gũtonyia andũ wĩra, na nĩrĩo tũgakorwo twĩna ũhoro wa kwa ku farewell ya mũchungaji wetu Reverend Paul Kariuki, who is our DSG. Koguo tũgagĩũka twĩharĩrĩirie, andũ magĩũke mebangĩte wega, nĩ tondũ nĩo twagĩkorwo tũgĩkĩhe mũchungaji wetu iheo nĩ ũndũ wa ũrĩa arakorirwo atũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa arakorirwo arĩ parish minister thĩinĩ wa parish ya Kamĩtĩ. Koguo Ngai amwe amũrathime na amũhe kiumia kĩna umithio, tuonane mũthenya wa kiumia na andũ magĩũka tene nĩgetha ndũgakĩage handũ ha gũikara. Nĩ ũru mũno ũkĩte kanitha kwanyu ũgakoraga ndũrĩ na gĩtĩ. Koguo reke twĩtĩkĩre gũka mũthenya, twĩtĩkĩre gũka kanitha tene, nĩ twĩrĩ tũkarathimwo. Ngai amwe amũrathime na kanitha ĩkambia thaa 3. God bless you. Thank you, Elder. Ngai akũrathime onawe. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũheana iheo citũ nĩ ngũrĩ Elder Muigai nĩgetha tũtongorie mahoya-inĩ. Tithes and offering. Bwana asifiwe. Rekei tũrehere Ngai iheo citũ iria tũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo gĩake gĩtwĩraga atĩ Ngai nĩ akenaga rĩrĩa tũraruta twĩna ngoro ĩkenete. God loves a cheerful giver. Koguo arĩa mararuta na paybill nĩyo ĩyo 718686. Rekei tũrũgame igũrũ. Arĩa mena tithe nĩ tũkũrehe haha box-inĩ ĩno, na haha tũrĩ na ciondo na to keep social distance tũgĩũka tũke na mũtaratara mwega. Rekei tũhoe hamwe. Ngai Ithe witũ, o rĩngĩ Mwathani, tũtinokaga nĩ gũka harĩ we na gũgũcokeria ngatho, tondũ mawĩko maku igũrũ ritũ nĩ maingĩ mũno, nĩ manene ona tũtingĩhota gũtara. Nĩ ũtũrathimĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũgatũhe kĩheo kĩa muoyo ona gũka nyũmba-inĩ yaku. Nĩ tũgũcokia ngatho Mwathani nĩ ũndũ nĩ tha ciaku. Ngai, tũgĩũka nyũmba yaku kũrĩ na kĩrĩa tũkũreheire nĩ ũndũ wa wĩra waku Mwathani, o ta ũrĩa ũtwathĩte atĩ tũtigoke nyũmba-inĩ yaku twĩ moko matheri. Nĩkĩo Ngai witũ nĩ tũkũhoya kĩrĩa tũrehire mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũrokĩamũkĩra na gĩtuĩke gĩa gũtũgaithia kĩrathimo gĩaku Mwathani, atĩ tũkiuma Ngai irathimo ciaku nĩ igũtwarana na ithuĩ. Nĩ ũĩ mabataro maitũ mothe Mwathani, merirĩria ma ngoro citũ Ngai, nĩ tũgũkũhoya ũthiĩ kuo nĩgetha ũtũhingĩrie Mwathani. Tũrathime biacara-inĩ citũ, tũrathime mawĩra-inĩ maitũ, tũrathime mĩgũnda-inĩ itũ Mwathani, tũrathime tũkiumagara ona tũgĩcoka. Reke ũtheri waku ũtuĩke wa gũtwarĩra, tũgitĩre kũrĩ mogwati, kũrĩ mĩtino. Ngai tũhe ũgima wa mwĩrĩ, na reke ona Ngai tũgĩe na nyingĩ cikĩrĩrĩrie Mwathani, nĩgetha tuonae cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku. Hamwe na ũguo rathima wĩra ũrĩa cikũruta, reke ũtheremie kiugo gĩaku Mwathani, na reke nyũmba yaku ĩtuĩke ya kũgĩa riri, na rĩrĩa rĩothe tũrĩũkaga tũkaumaga tũrĩ arathime. Tũhe gĩkeno ngoro-inĩ citũ Mwathani, arĩa mangĩkorwo hihi mena mĩrimũ kana hihi mahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra tofauti Mwathani, ona kũgerera iheo iria tũgũkũhe mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, twakũhoya maririkane Jehova. Tũrathime twakũhoya rĩtwa-inĩ rĩaku na mũrũ Jesu Kristo Mwathani tũ twahoya, amen. No tũrehe iheo icio haha mbere. No tũtongorio na rwĩmbo. God bless you. Thank you. Ngai atũrathime nĩ ũndũ wa kũruta nĩ ũndũ wa wĩra wake. Mahinda maya nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire, na ithoma rĩa mbere rĩ kuma Thaburi 137 137 kuma kamũhari kemwe nginya kenda. Thaburi 137 kamũhari kemwe nginya kenda. Na tũthome. Ngurumo-inĩ cia njũĩ cia Babuloni-rĩ, nĩkuo twaikaraga thĩ tũkarĩra, twaririkana Zayuni. Mĩethia-inĩ ĩrĩa yarĩ kuo, nĩkuo twacuragia inanda citũ. Amu twĩ kũu, acio matũtahĩte matwĩraga tũmainĩre, o acio marĩ atũnyariri magatwĩra tũkene, makoiga, tũinĩrei rwĩmbo rwa Zayuni. Tũngĩkĩina atĩa rwĩmbo rwa Jehova bũrũri tũrĩ ageni? Ingĩkariganĩrwo nĩwe, we Jerusalemu-rĩ, guoko gwakwa kwa ũrĩo kũrokĩriganĩrwo nĩ wara wakuo. Rũrĩmĩ rwakwa rũrokaremera o kanua karakara karakara. Ingĩgatiga gũkũririkanaga, ingĩgatiga gũtĩa Jerusalem gũkĩra indo iria ngenagĩra mũno. Ĩ Jehova, ririkana ũhoro wa ciana cia Edomu, wa mũthenya ũrĩa wa Jerusalemu. Nĩo moigire, momorai, momorai, kũmomorei o nginya gĩtina. Ĩ mwarĩ ũyũ wa Babuloni ĩ, o we ũtuĩkĩte wa kwanangwo, gũkena-rĩ, nĩ ũcio ũgagĩgũthukĩra o ta ũguo na ithuĩ ũtuĩkĩte. Gũkena-rĩ, nĩ ũrĩa wa kuoya tũkenge twaku, atũtengemanie mahiga-inĩ. Mwathani arathime ithoma rĩake. Njĩtagwo Macina, ndĩ mũhonoku. Amen. Ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma Johana 8 kamũhari ka 31 na 32. Johana 8 31 and 32. Tondũ ũcio-ĩ, Jesũ akĩra Ayahudi arĩa ma arĩa mamwĩtĩkĩtie atĩrĩ, inyuĩ mwatũra o mwĩtĩkĩtie uuge wake, mũrĩ arutwo akwa kũna, na nĩ mũkũmenya ũhoro ũrĩa wa ma, naguo ũhoro wa ma ũmũkũũre ũkombo-inĩ. Mwathani arorathima kiugo gĩake. Thank you. Tũkũrũgama tũharĩrie ngoro citũ na rwĩmbo 323 ũtheri wa karĩma-inĩ. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũnenehia na nĩ twagũtĩa. Nĩ wega nĩ gũtũcokanĩrĩria nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Twagũthaitha mĩaraho ya ũmũthĩ tũkĩaranĩria kiugo gĩaku, wĩtĩkĩre roho waku atuĩke wa kwarĩria ngoro citũ na njĩra ya mwanya. Reke kiugo gĩaku gĩũke na njĩra hũthũ nĩgetha andũ aku mahote kũnyita wega na mahote gũkĩrũmĩrĩra. Nĩ nderekereria moko-inĩ maku, ndahoya ũhũthĩre kanua gakwa na meciria makwa Mwathani kwaria o maũndũ marĩa me thĩinĩ wa ngoro yaku. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakũnenehia wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Mũikare thĩ. Asante sana. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Najua sasa hizi mask tutiraigua andũ makiuga amen. Mwathani agocwo. Oh. Ndahoya chair lady rũtha njũke haha hakuhĩ. Ndĩraigua ta ndĩ kũnene mũno. Ona inyuĩ nĩ mwahe rũtha? Thank you. Asante sana. Thank you. Thank you, ma'am. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Njoroge wa Wangarĩ na Gĩthiea, na nĩ ndacokia ngatho mũno gũkorwo na kanya ga gũka kũgayana kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ, na njokerie atongoria a kanitha ĩno ngatho nĩ ũndũ ona wa kũnjĩtĩkĩria ndũgame kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũcokerie mũtungatĩri ngatho on my behalf atĩ nĩ ahete rũtha nĩgetha njaranĩrie na inyuĩ kiugo kĩa Ngai. Ũcio mũriganĩtie nake mũrore ũmwĩre nĩ wega nĩ gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. You know our mom chair lady, ũyũ bũrũri witũ nĩ wa magegania mũno tondũ ona kũngiura mĩcumarĩ Monday andũ magĩthiĩ wĩra matingĩtĩra no kũngiura ona gabura kanini Sunday amen ona arĩa megwĩthambĩte mauma njĩra macokaga na makehumbĩra no Ngai akĩrĩ o mwega atĩ inyuĩ nĩ mũkire si ndio hivyo ambia jirani yako you are a weather beater we bwana asifiwe sana na o ũguo mũkire Ngai nake etĩkĩre kũmũcerera na njĩra ya mwanya mũno na amũringĩre ciama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ mauga amen ndinoka ndĩ wika njũkire na team tũtungataga nayo nĩ ngũmoria tu na gĩtĩo ndagĩka ĩmwe tu marũgame ma wave na inyuĩ mũkĩmamũkĩre mahũrĩre irohĩ tafadhali asanteni sana thank you guys for coming together with me amen na njokerie Linet ngatho mũmwĩtaga mũkami mpigieni makofi nĩ kairĩtu gakwa ne amenifuata mpaka akahakikisha tumefika leo asante sana Mungu akubariki kiumia kĩa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa gũthathaiya Ngai tũraranĩria ũhoro wa gũthathaiya Ngai we are talking about worship na nĩ twathomerwo maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 137 mũhari wa mbere nginya mũhari wa kenda atĩ ngurumo-inĩ cia Babylon nĩkuo kũrĩa twacurĩtie inanda nĩkuo tuoragio tuine nyĩmbo cia Zayuni nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ andũ arĩa matũnyitĩte mĩgwate na twathomerwo rĩandĩko rĩngĩ thĩinĩ wa Johana 8 mũhari wa 32 atĩ na nĩ mũkamenya ma nayo ma nĩ ĩgatũma mũkorwo mũtarĩ mĩgwate I don't know what is to be free indeed amen atĩ nĩ mũkamenya ma na nĩ mũkarekererio na tũkĩaranĩria gĩthomo-inĩ gĩa gĩthũngũ nĩ tũkwaranagĩria atĩ gũtirĩ ũkombo mũnene ta ũkombo wa meciria maandĩko magatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 12 mũhari wa kerĩ maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ atĩ na mũtigaikare muohekete meciria-inĩ manyu atĩ mũtigaikare muohekete no mũrekererio nĩ ũndũ wa ũgarũrũku wa meciria manyu bwana asifiwe sana atĩ ũngĩkorwo ũkĩũrũra taũni-inĩ ya Nairobi ũtarĩ na bengo kana ũtarĩ kũrĩa industrial area kana kamĩtĩ wĩ muohe no ũraikara na maũndũ ma maheni ndũraikara thĩinĩ wa ũtheri wa ũma ũkoragwo wĩ muohe gũkĩra mũndũ ũrĩa wĩ njera na andũ aingĩ ũrĩa maratũra mĩtũrĩre yao nĩ atĩ tũreka maũndũ tũtarĩ na ma ya maũndũ macio tũreka praise be to God ũguo ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa gũkũrwo kana kũrekererio nĩgetha tũhote gũthathaiya Ngai rĩ ndĩrenda kwamba gũthondeka mũthingi mũnini njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 16 mũhari wa 19 rĩ mũhari wa 19 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ ũngĩthoma kuma 17 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ na niĩ Jesu nĩ ngaka kanitha wakwa atĩ na ihingo cia ũrĩa mũũru citikanatherema amen I'm really trying my Kikuyu up in here amen atĩ nĩ ngaka kanitha wakwa atĩ na ihingo cia ũrĩa mũũru citigatherema agacoka akoiga mũhari-inĩ wa 19 atĩrĩrĩ na nĩ ngamũhe macabi ma ũthamaki wakwa atĩ na kĩrĩa mũkahinga gũkũ thĩ nĩ gĩkahingwo ona matu-inĩ mwathani anenehe now na kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ Jesu nĩwe ũkoragwo arĩ njĩra sema amen tũtingĩraga ũthamaki-inĩ wa Ngai na gũbatithio tũtingĩraga ũthamaki-inĩ wa Ngai na kũrĩa gĩathĩ tũingĩraga ũthamaki-inĩ wa Ngai tũgereire Jesu maandĩko nĩ matwĩraga thĩinĩ wa Acts ibuku rĩa atũmwo atĩ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩheanĩtwo rĩrĩa andũ mahonokaga tiga rĩtwa rĩa Jesu bwana asifiwe sana maandĩko makoiga na nĩ mũgetĩkia ngoro-inĩ cianyu na mumbũre na tũnua twanyu atĩ Jesu nĩwe mwathani na nĩ mũkahonoka ũguo tũingĩraga tũtuĩkaga ciana cia Ngai tũingĩraga ũthamaki-inĩ wa Ngai tũgereire Jesu bwana asifiwe sana now twarĩkia kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ nĩ ta nyũmba nene ĩna rumu nyingĩ na twarĩkia kũingĩra rĩ hena kũndũ tũtangĩingĩra Hena handũ tũtangĩkinya tũtarĩ na macabi. Na nĩkĩo Jesu augaga atĩrĩrĩ, na nĩngaka kanitha wakwa na nĩngamũhe macabi ma ũthamaki, na kĩrĩa gĩothe mũkahingũra nĩ gĩkahingũka, na kĩrĩa mũkahinga nĩ gĩkahingwo. Bwana asifiwe. Nĩ ta ingĩũka nyũmba yaku, our chair lady, na wĩna rumu nyingĩ, wĩna thito, wĩna bedrooms, wĩna kĩ, wĩna riko na kũrĩa kũngĩ, ona wĩna gatiro ũguo ga safe, tũmĩrango tũigana ũna. The fact atĩ ndĩ gwaku nyũmba thĩiniĩ rĩ, ti kuga atĩ rĩu ngũithiĩ nyingĩrĩte nginya thito. Nĩgetha nyingĩre rumu icio citiganĩte rĩ, nĩ bataraga macabi maigana ũna. Na nĩmo Jesu augaga atĩrĩrĩ, na nĩngamũtigĩra ona macabi, nĩgetha kĩrĩa mũkanahingũra rĩ, nĩgĩkamũhingũkĩra. Nĩ tũratwaranai? Bwana asifiwe sana. Now, macabi mamwe marĩa Jesu oigire nĩngamũhe rĩ, nĩ ta cabi ya mahoya. Na cabi ya mahoya rĩ, nĩyo ĩhingũraga anja. Gũtiramakania Ngai nĩ mũnene atĩa, ndangĩcokia mahoya matarĩ mahoe. Bwana asifiwe sana. Ona angĩkorwo Ngai ena kinya mũnene atĩa, ndangĩcokia mahoya kĩ matarĩ mahoe. Na nĩkĩo Jesu thĩinĩ wa ibuku rĩa Matthew, Mathayo 6 kuma mũhari wa 9, akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ, na nĩrĩa mũkũhoya mũkauga atĩrĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa? No nginya tũhoe nĩgetha tũhingũrĩre anja. Bwana asifiwe sana. Kwĩna cabi ĩngĩ ta ya gũthiĩ level ĩyo ĩngĩ ya promotion, gũthiĩ level ĩyo ĩngĩ, na cabi ya gũthiĩ level ĩyo ĩngĩ ĩkoragwo ĩ cabi ya kwĩhokeka. Jesu akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩkanehokeka na maũndũ manini, nĩ ũkehokerwo maũndũ kĩ manene. You know, nĩ ngĩhunjangagia ũguo. He kũndũ ũthiaga, kũhunjia, ũkaigua andũ makiuga niĩ nĩ ndĩra tap, nĩ nda tap. You don't tap into greatness. You become faithful. Bwana asifiwe sana. Bwana, ndanathiĩ kũndũ ũguo na mũndũ akanjĩra, pastor, pastor, igĩrĩra moko maku igũrũ wa moko makwa. Ndĩrenda, ndathiĩ wĩra, ngathiĩ nyambatĩtio ngathĩ. Kwambatio ngathĩ nĩ wĩhokeke ngathĩ-inĩ ĩrĩa ũrĩ. Ona ũngĩkomerwo nĩ Pope kengwĩre ma, ũgũtũra hau nginya rĩrĩa ũkehokeka ha. So the key to the next level is faithfulness. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo ũrakora ona twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, mũndũ nĩ ainaga piũ, mũndũ nĩ endete Ngai, mũndũ nĩ arĩaga gĩathĩ, mũndũ ndatĩraga district, no maica make makoragwo makwamĩte handũ hamwe. Tondũ we don't grow to the next level, we outgrow the current level. Ndiũĩ kana nĩ tũratwaranai. Atĩ ndũkinyũkagia ũgathiĩ level ĩyo ĩngĩ, ũrĩa wĩkaga rĩ, nĩ kũneneha ũnenehaga makĩria ma level ĩrĩa ũrĩ. Bwana asifiwe. Rĩu nĩkĩo Jesu akiuga nĩngamũhe kĩ? Macabi. Amen. Ũngĩenda ũnene, ũnene, cabi ya ũnene nĩ ĩrĩkũ? Gũkorwo we nĩwe mũnene nĩ ũtungata. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na tereke ũrĩa gatagatĩ kanyu ũkenda gũkorwo mũnene wa arĩa angĩ rĩ, atungate arĩa angĩ. It was a key. Bwana asifiwe sana. You serve. Kenya no kuo gũkoragwo na ũtiganu kidogo. Bwana asifiwe sana. Wenda ũnene nĩ ũmenye mũndũ, ujue mtu. No kũringana na ũrĩa Ngai abangire atĩ cabi ya ũnene nĩ kĩ? Nĩ ũtungata. Rĩu rĩ, na Jesu ĩmwe ya cabi iria ingĩ atũtigĩire rĩ, yarĩ cabi ya kũmũthathaiya, yarĩ cabi ya gũthathaiya. Na cabi ya gũthathaiya ĩhingũraga kĩ? Ĩhingũragĩra wega wa Ngai kana the presence of God mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ tũratwarana? Hallelujah. Atĩ cabi ya gũthathaiya Ngai ĩhingũragĩra kĩ? Wega wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Mũngĩthoma Thaburi mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ, twenty-two, mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ mũhari wa gatatũ rĩ, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nake Ngai nĩaikũrũkaga na agaikarĩra ũgoci wa andũ ake. Ũguo nĩ kuga atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa wambia, worship yaku yathiĩ na igũrũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa gũthathaiya gwaku kwambata na igũrũ kwĩ Ngai rĩ, nake Ngai ekaga atĩa? Nĩ kũharũrũka ahorũrũkaga, agoka Agoka agaikarĩra worship yaku. Bwana asifiwe sana. Na hena ũndũ njugaga atĩrĩrĩ, hatirĩ ũndũ Ngai angĩũka oke aikarĩre worship yaku age gũikarĩra mathĩna marĩa wĩnamo. Hatirĩ hĩndĩ Ngai angĩũka atĩ aroka okia ũguo, ndĩrenda o haha hena worship. Hapana. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai aikũrũka na aikarĩra worship ĩrĩa ĩrauma mũtũrĩre-inĩ waku, reke ngwĩre ona mũrimũ wa cukari wĩikaragĩrwo hau. I'm preaching. Atĩ ona cancer ĩikaragĩrwo hau. Na reke ngwĩre gũtirĩ mũrimũ njorua atĩ ũngĩikarĩrwo nĩ Jesu wage gũikarĩrĩka. Hatirĩ thĩna atĩ wĩna hinya mũnene atĩ ona ũngĩikarĩrwo nĩ Ngai no ũmũreme. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa ndaritũhĩrwo nĩ maũndũ, nyingĩraga ngambia gũthathaiya Ngai. Na ndambia gũthathaiya Ngai rĩ, maũndũ marĩa manjikarĩire mokaga magaikarĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo mũndũ wetagwo Elisha erire ndungata yake yetagwo Gehazi. Gehazi oimire nja akĩrora ũguo akĩona Ngai nĩ tũthiũrũrũkĩirio ithuĩ. Agĩũka akĩra Elisha, woi, ithuĩ nĩ tuona ũru tũrĩa athiũrũrũkĩrie. Elisha akĩuma, akĩmũigĩrĩra moko akiuga, Mwathani, hingũra maitho make atĩ one arĩa matũthiũrũrũkĩirie nĩ athiũrũrũkĩrie nĩwe. Na hĩndĩ ĩrĩa wambia gũthathaiya Ngai, okaga agathiũrũrũkĩria kĩrĩa gĩgũthiũrũrũkĩirie, okaga agaikarĩra kĩu kĩrĩa gĩgũikarĩire. That is where there is so much power in our worship. Somebody say amen. Atĩ ũhoro wa gũthathaiya ũhingũraga kĩ? The presence of God ũgaikũrũka maica-inĩ maku. Now rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, gĩtũmi kĩa Jesu akanoka nginya athiĩ agakue mũtharaba-inĩ kĩarĩ atĩ nĩgetha wega wa Ngai ũhote gũtwarana na ithuĩ. The reason why Jesus came and died on the cross was because God wanted to give us his presence. Ngai endaga gũtũrania na ithuĩ. Na maandĩko magatwĩra thĩinĩ wa Isaia 59 kuma mũhari wa mbere atĩrĩrĩ, atĩ guoko kwa Ngai ti gũkuhĩ na matũ make matirĩ njika, no wĩhia wanyu rĩ nĩguo ũmũtigithakanĩtie na Ngai. Wĩhia wanyu nĩguo ũtũmĩte Ngai ndangĩikarania na inyuĩ na ndangĩingĩra maũndũ-inĩ manyu. Ũguo Jesu okire kũdeal na ũhoro wa mehia nĩgetha wega ũcio wa Ngai tũtangĩonanire naguo nĩ ũndũ wa mehia ũhote gũtũkinyĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Did you know, ke njuge ũndũ haha, agenda ya Jesu gũka thĩinĩ wa thĩ rĩ ndĩarĩ gũkua mũtharaba-inĩ. It was not the end. Atĩ gũkua kwa Jesu mũtharaba-inĩ rĩ gũtiarĩ mũico wa agenda ya Ngai, warĩ kĩambĩrĩria. Oh God. Jesu ndakuire atĩ no getha tũgakinya mũtharaba-inĩ na tũgakorũraga tũcurĩtie mũtharaba ngingo-inĩ. Na nĩkĩo Jesu ona mũtharaba-inĩ aikarire mathaa na kaburi aikarire thikũ, no kuma rĩrĩa ariũkire athiĩ rĩ na atũtũmĩra roho wake rĩ, roho wake ndũrĩ wacoka. Gosh. Bwana asifiwe sana. So the agenda of the death of Jesus on the cross was God to give us his presence. Warĩ Ngai nĩgetha atũranagie na ithuĩ. Nĩ tũratwaranai andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Now, wega-inĩ wa Ngai rĩ, hau nĩho mũndũ ombĩtwo atũrage. Kengwe njuge wega atĩ o ta ũrĩa thamaki ciombirwo itũrage maĩ-inĩ rĩ, na nyoni ikĩũmbwo itũrage rĩera-inĩ rĩ, nacio njata itũrage na kũu matu-inĩ igũrũ rĩ, nake mũndũ ombĩtwo atũrage wega-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa Ngai oigire atĩrĩrĩ, atĩ mũtĩ ũyũ mũtikanaũhutie, na rĩrĩa mũkanaũhutia rĩ, nĩ gũkua mũgakua. Na gĩkuũ kĩrĩa gĩakinyĩrĩire Adamu na Hawa marĩa kuma mũtĩ-inĩ ũcio rĩ, kĩarĩ gĩa kweherio wega-inĩ wake. Tondũ mũndũ rĩrĩa eheranio na wega wa Ngai, ahanaga tarĩ gũkua akua, ahanaga tarĩ thamaki yarutwo rũĩ. My goodness me. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana na andũ a Ngai atĩ mũndũ rĩrĩa eherio wega-inĩ wa Ngai ahanaga ta kĩ? Ta thamaki yarutwo rũĩ-inĩ. Na nĩkĩo mũndũ wetagwo Musa nĩ arĩ na ũguũrio wa wega ũcio wa Ngai, atĩ hĩndĩ ĩrĩa moimire Misiri rĩ, nĩ amenyaga wega wa Ngai, value ya wega wa Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtekĩraga value wega-inĩ wa Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkaga kanitha twĩna ihenya. Oh my God, ciana cia Isiraeli ciatũrire wega-inĩ wa Ngai mũthenya na ũtukũ mĩaka 40. Arutwo a Jesu maikarire na Jesu in a person mũthenya na ũtukũ mĩaka 3.5. No ithuĩ tuoka service ya ithaa rĩmwe na nuthu nĩ ithuĩ tũnogaga. We are the ones that don't value the presence of God. No rekei ndĩmwĩre wega wa Ngai, the bata wa wega wa Ngai kana the value of the presence of God. Hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciarĩ Misiri rĩ, na Ngai akĩenda kũmakũũra ũkombo-inĩ rĩ, ndatũmire Musa na njeci, ndatũmire Musa na mĩcinga, ndamũtũmire na mbarathi na indo cia mbara, amũtũmire ona wega wake. Oh my God. Na hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire Misiri eika, akĩrũgama mbere ya Farao akĩmwĩra, nĩ ũkũreka andũ akwa mathiĩ nĩgetha mandungate. Let me tell you, Farao ona ena jeshi, Farao ona ena arũi a mbara, he had no option tiga kũmarekereria. Glory to the name of God. Na ndĩrenda ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ona ũngĩthiĩ kambuni kũrĩa wandĩkĩtwo wĩra, gũkorwo kuma CEO nginya wocimani mena thĩna nawe, waingĩra wĩna wega wa Ngai, they have to bow to the presence of God in your life. Glory to the name of God. Hallelujah. Na nĩkĩo Ngai acokire kwĩra Musa atĩrĩrĩ, atĩ thiĩi mũingĩre thĩinĩ wa Exodus 33 mũhari wa mbere nginya wa gatatũ. Ngai akĩmera atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, nĩ ngũmũrekereria ĩ, nĩ thiĩ getha mũthiĩ mũingĩre bũrũri wa kĩĩranĩro, nĩ ngũmũhe mĩgũnda ĩrĩa ndereire maithe manyu, nĩ ngũmũhe bũrũri ũcio ũthereraga ũũkĩ na iria, nĩ ngũtũma ona araika mathiĩ mbere yanyu mamũrũĩre mbara ciothe, nĩ ngwĩka maũndũ macio mothe. Ngai agĩcoka akiuga, no niĩ ndigũthiĩ na inyuĩ. Na rĩrĩa Musa aiguire ũguo akĩra Ngai, niĩ ndira mind mũgũnda, niĩ ndira mind iria, niĩ ndira mind ũũkĩ, in fact ona ndirĩ na thĩna araika gũthiĩ gũtũrũĩrĩra, no hena kaũndũ menyete makanda, hena kaũndũ menyete atĩ indo icio ciothe rĩ citingĩigananio na wega waku. Tondũ Musa arorire thutha akĩona ũrĩa wega wa Ngai watũmire Farao amareke mathiĩ, akĩrora wega wa Ngai ũrĩa wahingũrire iria itune, akĩrora wega wa Ngai ũrĩa wameririe thũ ciao. Bwana asifiwe sana. Akĩrora wega wa Ngai ũrĩa wamarutĩire maĩ ihiga-inĩ, ũrĩa wamaheire irio mĩaka 40 me kũrĩa werũ-inĩ, ũrĩa wega wa Ngai wagirĩrĩirie maninwo nĩ nyoka iria cioimĩrĩire werũ-inĩ, ũrĩa wega wa Ngai watũmire mĩaka 40 matiarũire mbara ona ĩmwe, ũrĩa wega wa Ngai ũtarekire nguo ciao ikũre kana iratũ ciao itembũkange. Athi eciria ũguo akiuga atĩrĩrĩ, ũũkĩ ũcio ũratherera rĩ, ona mĩgũnda ĩyo ũratũhe rĩ, citingĩigananio na wega waku Ngai. Glory to the name of God. No mũthĩ ndĩrahoya atĩ Ngai nĩ egũkĩria Akristiano thĩinĩ wa kanitha wa PCEA Membley, atĩ Ngai nĩ egũkĩria andũ mekuga ona mĩtoka nĩ mĩega, no mĩtoka ĩno ndĩngĩiga. Oh my God, mbeca nĩ njega, ũtonga nĩ mwega, ũgima wa mwĩrĩ nĩ mwega, no maũndũ macio mothe matingĩigananio na wega waku. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na mona mũndũ wetagwo Daudi nĩ amenyete ũguo. Daudi nĩ amenyete ũguo. Daudi nĩ amenyaga atĩ ona gũgĩkwo interview ya athamaki atĩ we ndetĩtwo. My goodness me. Atĩ ona ithe mũmũciari, no ithe wa David, David aciarĩtwo na mũtumia wa tofauti, nĩ mũĩ ũguo eh? Atĩ ciana ici ingĩ ciaciarĩtwo na mũtumia ũrĩa legal wife, nake Daudi aciarĩtwo na mpango wa kando. Sijui kama tunaelewana. Ũguo ka Daudi nĩ kahithagwo mũno atĩ arĩa angĩ magĩtwo maitĩrĩrio maguta nĩ amenyaga we ndetĩtwo, ndarĩ na invitation, no gũgĩtuĩka gũtigũikarwo thĩ nginya arĩkinya we aitĩrĩrio Ũngĩitĩrĩrio maguta na ũguo nĩguo Pastor Rafia na Hana. Niĩ my dad akuire ndĩ mwana mũnini, ndĩ wa mĩaka 7, na tũkĩingatwo gwitũ nĩ andũ aitũ. Ngĩtũra Nairobi ĩno ndĩ cũkũra niĩ na ĩno zaidi ya mĩezi 8, ngĩrogotwo ngĩtwarwo mũciĩ wa ciana cia ndigwa. Kũu nĩkuo ndakũrĩire. Ndacokire kuona my mom ndĩ wa mĩaka ndĩ form 2, more than 10 years later, na hatirĩ ũndũ itarĩ ndona. Tũkaingatwo, tũkamenwo, tũkarorwo ta tũtarĩ kĩndũ, twaikaragio thĩ tĩri-inĩ tũtikahake itĩ ciana gĩko. Angĩkorwo andũ mathuragwo mahunjie nĩ ũndũ wa kũrĩa moimĩte, niĩ ndingĩarĩ ũmwe wao. No rorei wega wa Ngai ũrĩa ũnjĩkĩte. I value the presence of God more than I value anything in my life. Glory to the name of God. Na Daudi akĩrora akiuga, tiga nĩ wega wa Ngai niĩ ngĩtũraga ndeithagia mbũri. Akĩrora, tiga nĩ wega wa Ngai rĩrĩa Saũlũ endaga kũnjũraga. Ndiũĩ kana he mũndũ wĩ gĩthomo-inĩ kĩa ũmũthĩ wanageria kũragwo nĩ Saũlũ. Saũlũ okaga in all shapes and sizes. Ndirikanaga 2017 ndagaragarire na ngari maita 12 na ngiuma itarĩ mũtigie onaha. Saitani meant it for evil, no nĩ ũndũ wa wega wa Ngai I am standing today preaching the gospel. Niĩ ndanakorwo moko-inĩ ma Saũlũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Warora kũrĩa wega wa Ngai wanakũruta, you have value for the presence of God. Glory to God. Ndiũĩ kana he mũndũ wanathiĩ akaheo ripoti ya ndagĩtarĩ, ũkamũria kana nĩ yaku. Oh my God. Ũgathiĩ ũguo ũkaheo riboti, ũkerwo wĩna matukũ ma gũtũra. Andũ magacemania itũra makoiga we hatirĩ kũndũ ũkanathiĩ, makauga ciana ciaku nĩ igagũconora, na rĩu nginya ka last born nĩ ũhiki mũrabanga. Ngai nĩ akũgitĩire. Warora ũrĩa wega wa Ngai wanagwĩkĩra, you value the presence of God. Hallelujah. Woo. Noguo nĩguo Daudi amenyire, na ona hĩndĩ ĩrĩa ehirie akĩhĩtĩria Ngai, atĩ ihoya rĩake rĩrĩa rĩarĩ rĩnene, ihoya rĩake rĩrĩa rĩarĩ rĩnene, ũmenye arĩ mũthamaki, ũmenye aikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, atĩ no atua gũthaitha Ngai amwĩkĩre ũndũ ũmwe, ihoya rĩake, ithaithana rĩake thĩinĩ wa Thaburi 51 mũhari wa 11 rĩarĩ atĩ no ndũkanjehererie wega waku. My goodness me. Korwo nĩ andũ angĩ ũmũthĩ ũngĩoigire no ndũkanjehererie wĩra wakwa, no ndũkanjehererie family yakwa, no ndũkanjehererie mbeca ciakwa, no ndũkanjehererie ngari yakwa, no Daudi arũgama oigire ndũkanjehererie wega waku, tondũ ona nyũmba ĩno ndĩnayo nĩ tiga nĩ wega waku ndingĩrĩ. Nĩ andũ aingĩ twathomire nao matarĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo, nĩ andũ aingĩ marĩ mbere yakwa matarĩ harĩa niĩ nginyĩte, nĩ andũ aingĩ ciana ciao ciarĩ njega gũkĩra ciakwa no citikinyĩte harĩa ciakwa ikinyĩte. Na wageria kũrora ũguo ti kwagĩrĩra, wageria kũrora ũguo ti kũhoya, wageria kũrora ũguo ti andũ makwendete, wageria kũrora ũguo ona ti mbeca wĩnacio, warora ũguo the answer to that nĩ atĩ Ngai nĩ akoretwo arĩ mwega kũrĩ we. Glory to the name of God. Hallelujah. He mũndũ service-inĩ ĩno Ngai akoretwo arĩ mwega kũrĩ we. My God, let me see by a show of hands. Atĩ we, atĩ nĩ ũrĩ testimony A na testimony B. Andũ moĩ testimony B, mangĩmenya testimony A mangĩgũtua wa maheni, tondũ matingĩtĩkia kũrĩa Ngai anakũringia, mbara Ngai anakũrũĩrĩra, mĩkuru Ngai anakũringia, na nĩkĩo ũmũthĩ ona ĩngiura ya mĩcumarĩ ndũngĩtĩra gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, because you value the presence of God. Glory to Jesus. Hallelujah. Rĩu wega ũcio rĩ ũhingũragwo nĩgetha wega ũcio gũkinyĩrĩre. Cabi ya wega ũcio ĩkoragwo arĩ gũthathaiya Ngai. Glory to Jesus. Atĩ ĩkoragwo arĩ kĩ? Gũthathaiya Ngai. Amen. Rĩu andũ marandora ũguo makarigwo, pastor, gũthathaiya Ngai nĩ atĩa? Ngai athathayagio atĩa? Gũthathaiya nĩ kuga atĩa? Tondũ andũ aingĩ moĩ gũthathaiya nĩ kũina rwĩmbo rũrathiĩ o kahora, moĩ nĩ rwĩmbo rũrathiĩ o kahora. Ũgakora ona athuri aingĩ maugaga niĩ rĩu gũthathaiya nĩ ndatigĩire mama, nĩ ndatigĩire my wife, no rĩu nĩwe ũkĩhotaga kũina. Wewe wĩiguaga we ndũngĩ tondũ ndũrĩ we ndũngĩhota because sauti yako iko mbaya. No reke ngwĩre gũthathaiya rĩ rĩtwa rĩu worship rĩ riumĩte marĩtwa-inĩ merĩ worthship. Worthship ũguo nĩ kuga atĩa? Worthship, worth nĩ mũndũ angĩkũria atĩ we ũtonga waku wothe ũngĩtukanio rĩ ũngĩũka ta indo ciaku cingĩkinya ha, si ndio hiyo worth? What is your worth? Rĩu ũhoro ũcio wa worthship rĩ atĩ nĩ ũhoro wa gwĩkĩra value he kĩndũ kana he mũndũ. Nĩ tũratwarana? Ndĩrageria hii Kikuyu yangu inapambana eh? Napambana. Oh, glory to God. Rĩu mũtingĩgĩcimaĩrĩ menya nĩ mũragĩka. Rĩu ndiũĩ tũrĩkaga atĩa. Bwana anyway, waigua nĩ ndĩrageria ũkenogora. Bwana asifiwe. Sasa aki hii mask inasumbua. Nyinyi inawasumbua. Ngai no mũnene. Tũgũtorania. Amen. Ngugaga atĩa? Worth atĩ nĩ ũhoro wa gwĩkĩra value harĩ kĩndũ. Amen. Rĩrĩa Ngai arauga atĩ tũmũthathaiye-rĩ, Ngai akoragwo akiuga atĩrĩrĩ, ĩkĩrai value harĩ niĩ. Na thiri ĩrĩa menyete nĩ atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa wekĩra value he Ngai, nake Ngai nĩ ekĩraga value harĩ we. Ha? Atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai aikarĩra gĩtĩ kĩrĩa kĩ igũrũ mũno mũtũrĩre-inĩ waku, nawe nĩ atũmaga wĩikarĩre gĩtĩ kĩrĩa kĩ igũrũ mũno mũtũrĩre-inĩ. Na nĩkĩo Ngai agatwĩra ikaragai mũgĩthathayagia, mũgĩthathaiyaga. Oh, hiyo Kikuyu imepotea hapo. Continue to worship me, ascribe value to me. No rĩu mbara ĩrĩa twĩ nayo nene rĩ, na ũkombo ũrĩa twĩ naguo mũnene rĩ, nĩ maũndũ marĩa mangĩ tuoete tũkamahe value gũkĩra Ngai. Tondũ rekei ndĩmwĩre, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩire gũkĩra maũndũ mothe, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũthathayagia. Mũndũ ũrĩa wambararĩtie gũkĩra andũ othe mũtũrĩre-inĩ waku, ũcio nĩwe, that is what you worship. And can I say something, ma'am? We have a lot of idol worship in the church. Gũkũ tũkaga o kũhĩngĩca Ngai, no kũmũ confuse, kũmũhĩngĩca. No tũngĩkũrũmĩrĩra, ti Ngai wĩikarĩire gĩtĩ kĩrĩa kĩ igũrũ mũno maica-inĩ maku. Amwe aitũ nĩ indo citũ, atĩ kaba ũranwo na Ngai no ndũkoranwo na taitũ. Kandũ matokaga kanitha mzee, magoka kanitha athuri nginya akĩama, na mũrũ wa nyina akua, makaingata mũtumia wake, magayana indo ciake, na matiramaka. Eh? Matingĩ, matira, they don't value God. They don't value God. Amen. Atĩ Ngai akũheaga igana, agakwĩra ũrehe ikũmi nyũmba-inĩ yake, no ikũmi rĩu ũkarĩrora ũguo ũkona ikũmi rĩrĩ nĩ rĩa neneha we. Hey. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kuga ikũmi rĩrĩ rĩ, angĩkorwo wĩna itĩ ũcibangĩte ũguo rĩ, ikũmi rĩrĩ rĩ nĩrĩo rĩikarĩire gĩtĩ kĩrĩa kĩnene mũno. But then that's why we give offerings, that's why we pay tithe, that's why mũndũ mũndũ ũka kanitha tena ũkauga gwĩkwo atĩa, kũhakwo rangi rĩngĩ, nĩ gwĩkwo ũndũ, kũgũrwo gĩ TV haha. You come and do such things tondũ ũrenda kuonia Ngai atĩrĩrĩ, indo ici ũhete rĩ citiokire gũikarĩra gĩtĩ kĩrĩa waikarĩire rĩrĩa itacirĩ. Atĩ ũrera Ngai, niĩ ngari ĩno waheire ndĩokire ĩgĩikarĩra gĩtĩ kĩrĩa we waikarĩire. Haleluya. Na nĩkĩo na rĩu ũkoraga kanitha andũ aingĩ ti watu hawana vitu. Mungu apei watu vitu sana kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ amenyaga harĩa agakũhera indo, hau nĩho mũkoranĩrwo nake. Wĩraga Ngai akũhe haria nĩgetha ũhare very fast away from me. Eh? I want a harrier so that I can hurry away from you. Amen. Ngwĩraga andũ a gĩthomo gĩa gĩkũyũ na nĩ kũrĩkia gĩa gĩthũngũ na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Ndiendaga kũhunjia mũno andũ matikarakare. Ngũmeraga rũcinĩ ũrĩa Ngai aheire aheire ngari 7 years ago akĩhe Pajero gĩkari kĩega we. Niĩ nĩ ndarĩ wa mbere kũgĩa ngari gĩcagi gitũ. Ndathiaga ũguo na kũgeithia nduka. Thiĩ kũgeithia nduka nduka ũtũraga atĩa o ũkinye kuo na ngari. Bwana asifiwe sana. Ndaumaga kũndũ na kũu gĩtarũ ngathiĩ na kũu gwitũ ngekĩra ngari ta ngiri maguta ngathiĩ kũgũra omo njigue nĩ nyuma kuo. Kwanza ndaiguaga wega ciana igĩũka gũthakĩra hau ĩ. Kai, kwanza cia my aunt ciũkaga gũthaka hau kũnyumagaria na ciothe nginya nginya iria njagĩrĩire gwĩta anko ciĩtaga anko. Rĩu ũrona rĩu waigua ũguo ta ũrenda konene ndaikũrũkaga kũu ũmeraga ndamĩtumĩire nginya burana ya mauthi tukũ ngĩkoma ngatiga ndamĩkĩra ndĩkanyitwo nĩ rĩmunia ndamĩteri ngari ndamĩhuraga na maĩ mahiũ ndĩkanyitĩke mbaru terigi. Kwa napenda hiyo gari bwana. It became the most valuable thing in my life. Rĩu rĩ, okay, nĩ ndakĩgeragia gũthiĩ nayo kũhunjia macukuru no ndathomagĩra andũ naingia na hiyo viatu wapi nĩ ũrakorwo na gakari ũguo kana ũkagũra mũgeka wa nyũmba ũkaigua nginya gũcinũra nyau. Uma kũ? I mean, I was like that. Gwĩkĩrĩra indo nikaweka juu sana. Eventually ndakĩonire accident ũguo ngũmwĩrĩte ĩgĩthira ona 3 years ago ona ndirĩ ndathiĩ borithi harĩa yakururirio ĩgĩtwarwo. Amen. Ndainũka ngĩra Ngai rĩu rĩ nĩ ndamenya atĩrĩrĩ indo ici rĩ we nowe ũtangĩona accident Ngai nĩguo ndahoyaga ũrĩa ndacokire ndĩnyihĩtie hau ndamenya ngari rĩu Ngai no cigĩe accident rĩu nowe ngĩenda Ngai nake Ngai nĩ watha nyingĩ mam harĩa ndagarũrũkĩire thutha wa mĩeri ĩtatũ akĩhe ngari ĩngĩ akĩnjĩra ngaigua rĩngĩ kandenyihĩtie takĩ na kwĩna kwĩna andũ gũkũ marenda ngaigua rĩngĩ kwĩna andũ hiyo ndio mnatafuta sana because ũndũ ũrĩa ũgeragia kweheria Ngai wĩikarĩrie Ngai ũkaga akaweheria. Amen. Amen. Ti ũkona wĩra rĩu ũrauga nĩũĩ mimi nafanya kazi na international office na andũ kũu nĩ sensitive hanini nĩ ũndũ wa covid ndirenda nyonwo kanitha nĩũĩ makoragwo live matiarĩ sensitive rĩrĩa ũtarĩ wĩra githĩ tiguo rĩu Ngai okaga kaigua rĩngĩ anatoa hiyo kazi hapo kaigua kambuni ĩyo ĩrauga rĩu ona nĩtũramenyire andũ no marutĩre wĩra mũciĩ tũramenya ona tũtirenda andũ 40 no tũrute na andũ 20 si mlikuwa mnafanya na shift magĩtinia ũguo kana pitwa na wewe ũgacoka ningĩ kanitha ũkambia kũrĩa kanitha ĩthambagio rĩ na hatirĩ ũndũ mũũru ta kũnyihio nĩ Ngai. Let me tell you hatirĩ ũndũ mũũru ta kũnyihio nĩ Ngai tondũ ũngĩnyihio nĩ andũ no ũmoige kwĩ Ngai ũngĩnyihio nĩ Ngai ũngĩmuga kwĩ ũ tasistaki Mungu kwa nani Ngai akũnyihia ũnyihaga ũkanyiha kũna. Praise God. Amen. Na nĩ ndangĩrĩkia kũhunjia rĩu ndagĩka ĩno ndĩkie. Amen. Nĩkĩ kĩu mũtũrĩre-inĩ waku gĩ gĩa bata gũkĩra Ngai? Na ũmenyaga kĩndũ kĩrĩa gĩ gĩa bata mũno kũringana na mathaa marĩa ũgĩkĩra ũkĩheaga. Ta rĩu nĩ thiaga car wash ngaikara hau ona mathaa mana mathiĩ na ihenya makanjũria pastor tu tupanguze mataa panguza thaa tũngĩmwĩra tuthiĩ na mbere ũguo nginya 1:30 utaona watu vile watakasirika hapo nyuma ya mask si mask mama iratuhingica ta rĩngĩ ona andũ angĩ nĩ arakaru thaa ici mekasirika no rĩu akahitha ũguo na mask. Amen. Mathaa marĩa ũheaga kĩndũ kĩu. Ũndũ wa kerĩ nĩ mbeca cigana ũngĩhũthĩra Nĩgetha ũgĩe kĩndũ kĩu. Kwĩna mũndũ ũthondekagwo ndwara cia moko, agekĩrwo ũguo gel, agatonyio kamacini-inĩ ũguo, ndakoragwo na ihenya by the way, ambire akinya owo tũgũcĩ ũguo. Njiguire ũngĩ ekũrindĩtwo ndwara ndimũ-inĩ cihorere citikarakare ciunĩke, arĩkia kũrindwo ũguo cikarutwo ikamba ikahakwo undercoat ĩgaikio koma, ikarutwo ikahakwo rĩa ya kerĩ, cigacokio cikarutwo ikahakwo ya gatatũ. Bwana asifiwe. Ũkĩgeria kũhũra nguo nacio ũkahũthĩra 2,100, no mũhothi ũrutaga cĩnji. No andũ arĩa mathathaiyaga Ngai rĩu ndwara icio nĩcio woyaga ũguo mbere ya Ngai. Amen. Na wona ũyũ mwĩnake ta atarona ũgetua nĩ mako kũhingĩte ũgacigeria haha. Ngai. Ha? Lakini tithe ngumu sana mama. Ha? Njigua andũ magĩtanĩra mbũri, ũgeta, nĩ ngathĩnja mbũri inya kũu, igongona rĩgakorwo inene mũno. Lakini ikifika hii mambo ya Mungu hii, ona kũgũra thitima ta ĩno ĩtarakana, mũrabatara moderator oke na nguo ĩrĩa ya papo na aitĩrĩrie andũ maĩ. Huko tumugiriange watu maji. That is the truth. Nĩ mbeca cigana ũngĩkĩra wĩra-inĩ ũcio? No woe rũni ũgũre ngari, no woe rũni ũcoke cukuru, no woe rũni ũrĩkĩrĩrie ndirica iria ndĩrona ciĩna mbaũ kũrĩa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mbeca cigana ũngĩ invest into whatever it is kĩndũ kĩu ũra value mũno, atĩ nĩkĩ kĩu wĩna guoya mũno wa kũ lose? What is that one thing you are most afraid of losing? Ngũmeraga ũrĩa hĩndĩ ĩmwe ndapakire ngari ngĩriganĩrwo harĩa ngũmĩpakĩte, ndamĩethaga nginya mũhuko. Yeah. Ndakinyire hau ndamĩethaga ũkamĩetha rungu wa iria ingĩ. I'm telling you. I was so scared of losing the car. It was the most valuable thing. There are people today, ma'am, that would rather lose God. Kava moranwo na Ngai, Handũ ha kũranwo na merirĩria ma mwĩrĩ wake. Nĩ ũrĩ mũtumia mũciĩ, kwĩna kairĩtu ũrona handũ ũguo na nĩ karakũrora ũguo gagagwĩta daddy, daddy. Yumaga ĩna tũtiuta mũno, daddy. Waigua gagĩgwĩta ũguo rĩ, kauga kaba moranwo na Ngai, no gaka ndũngĩtiga. I'm telling you. Nĩkĩ kĩu wĩtigĩraga mũno kũ lose? Whatever is in that category, kĩrĩa kĩ hau wĩigĩte hau, Ngai ũkĩmenyaga ĩyo nĩ Ngai yaku ĩ. Jesu nĩ deputy. Bwana asifiwe sana. Jesu nĩ mũnini wa kĩndũ kĩu. Na ngĩtiriha nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩgeragia gũcindana na Ngai, Ngai we mwenyewe nĩ agĩikũrũkagia. Bwana asifiwe. Atĩ kĩndũ kĩrĩa ũgeragia kwambararia gũkĩra Ngai, Ngai nĩ ekaga atĩa? Nĩ agĩikũrũkagia. Amen. Githĩ Ngai ndekũmũrathima mũno? Ndacokia ngatho mũno nĩ gũthikĩrĩria. Mungu abariki. Father, in the name of Jesus, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia na nĩ twakwĩnyihĩria. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na ithuĩ na njĩra hũthũ na njĩra ndikĩru, atĩ ũhoro wa gũgũthathaiya na gwĩkĩra value harĩ wega waku. Ndahoera kanitha ũyũ waku mũtheru Ngai wĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, atĩ ũngĩtĩkĩra kũririkana andũ aku na njĩra ya mwanya. Mwathani, tũkiumagara kuma kanitha-inĩ ĩno, reke andũ mathiĩ magĩcũranagia, mathuthurie ngoro ciao. Mwathani, mecũranie mone nĩ kĩĩ kĩu mambararĩtie igũrũ rĩa rĩtwa rĩaku mĩtũrĩre-inĩ yao. Na Mwathani, reke tũgĩcoka kuma wiki ĩno Ngai, reke hakorwo na ũgarũrũku individually na collectively twĩ ta kanitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarathima andũ aku Ngai, ndamarathimĩra mawĩra mao, ndarathima family ciao, ndarathima wiki yao, ndarathima maũndũ mothe marĩa mamakoniĩ. Ndahoya Mwathani ũmaiguĩre tha na wĩtĩkĩre kũmakinyĩria wega waku, nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Asante. Amen. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Amen. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtongoragia andũ ake. Amen. Na gĩatũruta ũhoro wa gũthathaiya, kũgoca Ngai na gũtũũrĩra Ngai. Na kĩi ndĩmwĩre, tũtithathaiyagia Ngai, tũtigocaga Ngai nĩgetha tuohore, but tuohoragwo nĩgetha twĩke atĩa? Tũgoce Ngai. Na tondũ ithuothe tũrĩ andũ ohore, na nĩkĩo Kristo okire nĩgetha atuohore ithuothe na agĩtũhe macabi ma maũndũ mothe. That is where we are, a place of worship. Bwana Yesu asifiwe. O mũndũ ena ihinda rĩa kũthathaiya Ngai, o mũndũ ena ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, ona kwambararia moko make matheru, na nĩgetha twambararie igongona rĩ muoyo rĩa kũgocithia Ngai. Nake agocwo oke aikarĩre ũgoci-inĩ witũ, maũndũ maitũ no makwagĩra. Bwana Yesu asifiwe. Na Jesu akiuga atĩ nĩ gũgũkinya hĩndĩ andũ matikwambara bata makambara makagoce Ngai irĩma-inĩ, ona matigũthiĩ gwetha Ngai ngurunga-inĩ, but nĩ gũgũkinya ũndũ o mũndũ na rita rĩake agoce Ngai na ambararie Ngai na ma na roho. And let me tell you, worship is personal. Worship is personal. Kũgocithia Ngai ti gwitũ ithuothe, nĩ o mũndũ na rita rĩake. Twamũre ngoro citũ na meciria maitũ na nĩgetha tũgocithie Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Thank you sana, Pastor Rafian. May God bless you and continue to enrich you. Amen. In the afternoon, andũ mathi marĩe ranji macoke, nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũthathaiya Ngai. Koguo we have an afternoon of worship and prayers. Tũke hamwe twĩre Ngai nĩ thengio nĩ kũrĩa ũtũrutĩte. Mĩeri 11 mwathani ũkoretwo ũrĩ mwena witũ. Mĩeri 11 mwathani nĩ ũtũrũĩrĩire, nĩ wĩikarĩire mathĩna maitũ, nĩ tũkwambararia ngoro citũ na kũrĩ na nĩgetha tũgũthathaiye. So in the afternoon from 2 to 4 nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũgoca Ngai, kũhoya hamwe na gũcokeria Ngai ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ĩmũtigũka na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũrathima na atwĩke wega. Tũkĩrĩkia service ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkũina, tũgũtongorio rwĩmbo nĩ praise and worship. Give us one song na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele, milele na milele. Kwa sauti milele, milele na milele. Amina. Milele na milele, milele na milele. Amina. Rekei tũrĩkie na kĩrathimo naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Amen. Thank you. Mũgĩe na kiumia kĩega kĩna irathimo na wega na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Na makĩria tũrothiĩ na mbere kũthathaiya na kũgoca Ngai. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Dorcas Waithera wa Njoroge na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani. Mungu awabariki sana. Praise and worship leaders even as we receive.